Nĩ gĩkundi kĩa athomi ethĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa meyumĩrĩtie taũni-inĩ ya Kĩrũgũya itanya rĩ gũkũrania kĩmeciria, wonjoria oro hamwe na kĩmawĩra. Na kũringana nao nĩ kĩeha kuona atĩ mbeũ njĩthĩ makĩhũthĩka mbara-inĩ cia mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano ta ũrĩa kũreyumĩririe ithurano-inĩ nini iria iratabanirio gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu tukabota gũ create ka opportunity kau ka kumenyana na ona gwata guteithania no guo ni tukubota gukurania ona bende niketha tutigatumike uru bende tariu bende ithurano ria kurari kuria Kasipul ona gwata kuria Mbere North tuhote gwika kuruta wira bamwe na tubote ku preach unity. Maugite ati honge cia IEBC oro hamwe na maabitha borithi nĩ maragire wĩigĩrĩrĩku ithurano-inĩ ici kuona atĩ nĩ iragomirwo nĩ ngahĩha ũndũ ũrĩa ũngĩragĩrĩirio. Kithurano ti muthenya o umwe wa kithurano ukoragwa mutaratara kuma bende ria campaign ciambirie na kuma bende ria muikia wa kura andikithirio macini-inĩ yo. Koguo ni turenda kuona watho tondu kwina watho thina uria wiguko ni kurutithia watho uria wikuira ni tuone kuma bende ria mwandikithio ciarutire kura andu maria mothe maroka gugwititia ici kura ni mararumirira mutaratara uria ubatie. Koguo ithuĩ tutikarora ati kura ni cikirio na ni citarirwe, tukarora kurari na wĩigĩrĩrĩki kuma kiambĩrĩria nginya mwico. Ni mongereire ati kuona ati mbeũ njĩthĩ aingĩ matirĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari na honge cia andũ kĩũmbe nĩ ciagĩrĩirwo gũka na mĩtaratara ya kũhukia thĩna ũyũ na ũrĩa naguo nĩ ũgũmĩire andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna wagi wa mawĩra wa mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩrĩra mũno atĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũkirĩtĩrwo mawĩra, na nĩkĩo tũretete platform ĩno nĩgetha tarĩu tani rĩrĩa ndathi haco ciakwa ndĩngĩona opportunity nĩ ngũbota kũgucia mũyuthi ũngĩ ũrĩa umĩte kaunti-inĩ yakwa uria aracaria wira na ndiramenya profession yake. Oho nĩ meranĩire gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthomithia na kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ nene. Nĩ tuonete atĩ ta mũndũ mwĩthĩ nĩ akoretwo akĩaga mũgambo wa kwaria, nĩ agete kũheo platform ya Kwenji Express, na nĩ ithuĩ twĩ andũ ethĩ tukorwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa tureka angĩitwo nĩ mathomire nĩ magire mawĩra, kwĩna angĩ maragraduate mararigwo kũrĩa megũthiĩ. Koguo tũroria andũ othe ethĩ moke matu join arĩa matena kura moe kura, arĩa matena ibande tumere mo ibande, na muthenya wa kithurano tukabota kuma mobilize nigetha mabote kuthi kuthurana tucenjie rũciũ rwa bũrũri witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.